agira gukoto ko kuraihu ahithitio ko ahithitio somewhere around. Yes na icoka kongborerwo ngari ici nene. Yes akuitwo ni FJ Cruiser yakani umiuyo ndemiwe muno ito ni kuru ndigwaga ndoro ayo ndigwa ndoro aza iyo ni amuruta hari arutagwo agitwaro nginya church. Yes na agitwaro kanitha-ini amagika kindu gitagwo hiki in the church. Yes Then the reception yale haraihu yale hata saga certain secondary school ambayo ilikuwa hapo karibu yale haraihu by the area hau ndio hiki ni muriku nigutie kinya mahinda maria magithia o kiharo-ini kiharo-ini githitiko gikoragwo na mbwembwe my entertainment na watu kukura exactly macoke maheo iheo yes muzuri nao na mutumia heo kondo na nyungu yes na muiko na gitaruru yes na ni cia heanitwo ni cia heanitwo kirehe thina marikitie kuhikania. Yes, that was a problem. Yes Somebody came and whispered to the young gentleman who was marrying the young lassie. Yes Yeru yes that the Yeru after all that oigaritie manyitithanire na nginya muhikieka artist uria maikagia magururite nginya champagne na gutinia keki. The devil waited till the last minute and it was the truth. The Yeru had a sound. But the sound was he had decided with another man. Yes but the sound was left with the man. Yes but na discourse said to no the husband now tondu tiare ni husband tondu already manyitithanirio makire his husband and wife. Yes na kwaja akimumunya muno kanitha-ini anyina mero irugo moko thina ni go ijeke muno na no you see let me tell you. Yes ni he maundu ona ringi ona aciari akuri kana aciari ona makuria ri he maundu ngiuga yes tondu ringi mutuma mwanyoro ka kuria tiri na ni wirite John ni uri mwana Samuel ndari na problem ni ndamurire ndari na problem tondu mwana ari no igo mwana nau na mundu wa muhikete ni atigirwo na mwana ti ora muhiketie acha ndamuhikitie acha nikugia magire mwana nake omwiri twagithia gitiga mwana kou ni guthirira hau ale muni ne kola maguthieka serere ne kola maguthieka. Yes vigye medie serere let me start afresh. No menye we husband and wife no problem kwaja tigo guo umenye ni anegerirwo nginya kiria certificate aberia gwetha kuria guguikia agokakagire guikia haha agacokia uthiurukia guo nigetha kana guikia muhuko wa thutha agatiga akoya mubuto waku iguru reka ne kuhitha thogithi-ini na ni aramenya ni mwana hithi atigire ndari akwira the teacher ndari akwira then at the last moment vio by the way riria maundu ni marikire riu kanjira nginya keki ni ari nenge iheo ikeheanwo ri maundu makirikire ni guthira marathira riu akiri kuma iheo akiri ku photo of them. Yes mundu agioka akihehera mwana kaci akimwira atiriri na mundu urahiki umenya ni second hand yani na mwana na mwana rimuru athigire kwa murume. Yes how do you go around it? Ni guga tu yo hande muni ya bed eti ikare na tu ikare tu nginya mibango yo yothe tubangire na ndungijira vio ako amemwambia that was on Saturday. Yes kogo ndugeci ati kundu ati urugamite tondu mende turaruta magoti ndu marathie na mbere gukara uria maikaraga amari andu amaheni macemanĩtie na maundu you can imagine. Yes
no you see we hatu kati no wakinya muthenya wo hikire ni maundu maingi muno mukaragwo mwikite hare ni kuri ndu mugwaga yes ni nduramba kuhikia uria kuikanagio waka muiste ni ndirenda direct undu areke ongere gwito kana ndirenda uhiki mutheru ni koguo ri mundu akiuga oguo ri umenye uhiki nduheanagwo ro oguo umenye hari no horo nginya wa kuracia koguo there is a possibility mwanake oni athiete na akona mucie ya mbere na agoka karacia akahanda ithege agoka karacia na makaheo ki muhiki na ndoi ithere wa mwanake ri kana brother ciake ri matingiuma na ndeto ya atiriri ng'ania witu kana no ng'ania witu ni ari mwana koguo it has to come from somebody else na koguo na mangimuria muiretu mamuria ati na no erire ng'ania na ke muiretu na to ningi na kurusi mundu uyu ri what happens ni akuga awori akuga ni ndamurenda na problem tondu ucio mwana riu ni ikarire na itheri ni gutiri handu hangiri tugoka guikarania koguo everybody else oya atiriri mwana kenyo keneo nare okay no horo cio oyo kamuthenya wo hiki wanyita ukagira muiretu no kamwarithiria nginya macuka tiguo agacoka kareho kanitha-ini kwaja ukaheo ni ithe na nyina umuhumburie neti nigetha umumunye ugacoka riu ningi ukamwoya guoko kwa motho ukamwikira gicui na gitigikiragwo kiarukitio rimwe hua giikurukagio na marungo kuringana na uria muthia areka atia arahoya gikaharu ukaruta wira ucio wothe ugacoka ukerwo atiriri you may now kiss the bride manyita hindi yo akitwe na nginya glitters umhakithithie nginya glitters nicio nacio makeup yake irarire ngiri 20 ukamumunya mbere ya andu na Jezebel ukamumunya mukauma hau mukaima riu hau mugathie photo shoot photo session mugathie kura Safari Park mugathie riu kuria Magendeni kundu kwina mahua gugukinagirwo ni gatutura mahua manungi wega ukamuoya ukaurwo mbica by the way umuoyete nena kilo 70 na wina 72 ugaruthaneria biu kagwa nginya mingi atengituika no nginya mwe tondu no nginya no nginya na haria hena nginya the bridesmaid me hau maramukwira nginya mahua na andu na kumwea na kuya kiria na kuya kigauni giki giake ni uroyo ugeka ati ukeigira gitingo giakio mukaurwo mbica baire mukarikia mugoka riu kiria reception mwakora haria hena kanyamu karia tumwikagirira ni rwimbo riu muraikinya urari kinya kuri kinya baire ramenya saitani agwetereire ta kiriu ni hindi agwetereire we msine getwaro riria muthire kanitha-ini saitani okire reception ni ho atinda agweterei ona ararora tha muikarire muno photo session ararora time mission must be accomplished it's not a joke it's not a joke mwayuka mugathie high table miarie gekatia ikambiriria ugatarirwo mutumia uramenya wege ni agona mwana rimu aratarwo gutarwo ikurora muthuri nda kurorwo na uria muthuri nake abataire guikara ona mahitania matibataire ndeto cia kurutana kuu riu kuma hau akinengerwo kiondo akanengerwo nyungu akanengerwo muiko acoka akanengerwo gitaruru etiguo kanegero indo icio agacoka riu kuma hau akareherwo gitanda ni aciari ake nigetha kuonania kuria riu kuria kwao gutire gitanda nake warithiaga icera kiu megucoka makioe macoke onakio agakome kiu it's not a joke mukarikia story icio ciothe mwaga mugatindia keki ni mwikite macio mothe kwanja kwina nginya keki matironi
wanyita Cake Matron yes wira wake niko tinithia keki tu na ni kaini ora koragwo ari mwaki no rugithĩtie a kilo 6 6 kg gorobere okuria na wacoka mwakurura champagne yes mukamithu ceko mbuga irio Saithari arakiraga nikimurathie kahoro guo ndina ndumiriri mundu etereire enake wina information yes ugakuringirira hau kuringirira ri aoka mundu by the way akahera the groom ndagika mutu 1 minute on nikujuke gone ndagika akiona mundu ucio ndaramumenya wega agathi agakiuga ndagwithi kuraihu nigetha andu makione hari ari makarugama tu hau ngwendaga guteithia na ni nyumite Limuru na ni the brother ya Kamau Kamau nĩ magĩte mwana na Wanjiku ũrahikia na mwana akoragwo kĩrĩa ngũragia kana nĩ ũkũmuoya ngũkĩte baba ciriku reka magũkũndũmĩte tondũ rĩu rĩ nĩaraiguire kwĩna ũhiki na ndĩmendange ũtire kwĩrehe na tondũ ndarenda kũrũgamia ũhiki rĩ tondũ ti mahĩtia rĩ no ndĩakũndũmĩte tondũ mwana rĩu mũirĩtu nĩ akĩgĩa mũthuri rĩ kana we wĩtiarĩ kuoya mwana nĩgetha nake ahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake ũkenyitĩrĩra cuma ya hema ũkenyitĩrĩra cuma ya hema Saithari nake rĩ ũithie kũhingũria maitho kamwana kiuma kiti ũkona kwagĩa nduma kidogo watumana rĩu ĩngĩ atĩa coka rĩu harĩa gĩtĩ-inĩ ũkĩrutiginaga ũkĩihagia ta munyi but he was a good man ngĩrwo na ararekire igongona ririke ataugĩte ũndũ aima hau arathi kũnyua ũnjei rĩu arahĩtagwo nĩ Kerũ na Njoi kũu arani no gũingĩka leave the past in the past ngwire thĩno andũ matiraigua ruo rwa magoti ruo rwa magoti nĩguo warie ũma biũ ũgĩkinya mũndũ no menyereke ngũteithie ngwĩre ndikoretwo ndĩ mwega ndũkanjũria ũhoro wa body count no kĩrĩa ngũkwĩra nĩ ngũkwĩra ndikoretwo ndĩ mwega na nĩ ndĩ kana ndathire ngĩtigĩra mũthuri rĩmu mũtongire tũkĩgĩa nake akĩambĩria kũrũgarũga ngĩambia kũrũgarũga ndakagĩa ona ndiakongithirie ndatigĩire hau ndathire ngĩtigĩra ithe na niĩ njĩtagwo Wanjiku rĩu okorwo nĩ ũranyenda no twambĩrĩrie rĩu hau reke story itũ yambe yũkĩre hau twambĩrĩrie rĩu hau no rĩu rĩ ithe nĩ etĩkĩrie kũrera mwana koguo rĩu nginyagia hau nĩ niĩ ũcio rĩu no ti mũndũ atũmage ũndũ monage ũcuhĩte na cuma ya hema ũcuhĩte na cuma nĩ thiũrũra ĩrĩa ya kũnyita ona tũnyitithanĩtio ũrĩa mũthuri na mũtumia tawa nĩ tũrĩtagwo ũguo rĩtwa no ndarĩ kũu gwakwa mũthuri na mũtumia mũndũ ainũke kwao na nyina cokaga tũgakwarĩria tũgakwĩra mwana rĩ mwana tirĩrĩ ndaigĩrĩirwo iga mwana nĩ egũkũra ningĩ ĩyo nĩ past yake twakũiguithia ũkahorera ona nĩ mwana ũcio na rĩu ũraigua rĩ class 7 rĩ ũkamwĩra atĩ tambore kĩbandĩ kĩu rĩngĩ tambore kĩbandĩ kĩu rĩngĩ ũkoriba mĩaka yake aikagia kairĩtu akena mwana wa 7 akwĩra mwana ũcio agĩte na mĩaka 15 ũkoria ngai koguo nĩte mũnini atĩa na waku nĩ mũnyitithanĩtio awĩnyithie nginya certificate mũhuko ngwĩre mainũka na nyina andũ matitigĩte kĩrĩa tũcoka tũkwarĩrie tũrĩkuona nake gũkũ kwanja ũkenete mũno mũnyitanĩte moko ũyũ kamwathani maitũ ĩgatirĩrĩ endaga kũmũte mũkaza mũthenya wa ũhiki matiathire honeymoon tondũ athire ũnjei kũnyua rĩu nĩkuo ahoragĩrio
au ni wamenyeire mukete ari mwana aciarite agitiga kundu kwa mundu wa muciari wa aciarite nake Egwire atiga mwandeke erukenge ona ndanoga kanoga mweri umwe oga wanu bambi wamutwarira nake mwanake erwo nĩ aciari ake tĩrĩrĩ kama mwana ũcio tondũ nĩ wakure na no wetĩkĩrire tũtikũrega gwĩka atĩa kũrera mwana we thiĩ ũthũkũme mwana nĩ tũkũrera mwana nĩ tũkũrera ndakigua ũkĩgwĩta Machete Baby nĩ mũini ainiĩ Machete Baby nĩ featuring we tarĩu nĩ wende nyina agarĩte mũndũ ũngĩ baby tĩrĩ rwĩmbo we no mũngira ũkĩnjĩra andũ ũcio nĩ mahikanirie mũnjĩri kĩnja ũcio nĩ mũndũ ĩyo nĩ nyũmba ndaigua gũkũ mekagwo ma interview gũkũ ma YouTube-inĩ rĩ nĩmandaiguire matheria makiuga atĩa makiuga no kũina nyina ũmborwo akĩta mũndũ baby ndangĩingĩra gwakwa angĩthi kwa baby ũcio wendo nĩigua hakĩmwĩta Machete Baby na nĩ kĩndũ recorded na nĩ kwendetwo kĩandĩtwo koguo nĩ mangĩheririe hau nĩ mangĩarutire hau ũtũra wĩiguaga rwĩmbo rũrũ ngari-inĩ yaku kana mwĩ nyũmba mwĩnake hau mũikarĩte ta imagine ũkĩmwĩta Machete Baby ingo mũtiraranĩria karĩ gatarĩ indo mũgũtiga kwaranĩria indo rwahũrwo wĩkũtaraigua ũrĩa maragocana atĩ ona hĩndĩ amũtwarithie kũndũ nginya akamũkua na mbarathi nĩ gũkira ũkamũrĩ nyina mbũrũ wakuĩtwo nĩ mbarathi ĩyo ti ya titu wakuĩtwo nĩ mbarathi rĩ ũhoro wega kana tondũ wonete itangĩhota gũgũtwara ũgakua nĩ mbarathi we ũhoro wega we na gũkũ mathiĩte kũndũ gũthaka kwĩna ndutura nĩkũ gũkũ mwarĩ na tikĩ kũu ti taũni na koguo na thikũ iria igĩrĩ wanjĩra mwĩ performance koguo na ti performance arĩ gũkuonia njata mwĩcuti arĩ gũkuonia njata erekania ica yaku we na irĩtu acio kĩndĩngamaga atĩa erekania ica yaku we na irĩtu acio kĩndĩngamaga mwane wa mũndũ mũrũ wa mũthamaki no prince na gĩthũngũ na kĩoke nĩ queen nĩ princess princess yes princess amwĩtha mũrũ wa mũthamaki Princess Diana ũyũ nĩ Princess Karibi na Prince Jose Gatutura and they are not united you cannot realize to the village people igua ĩyo ti ati we ũyũ nĩ ũhoro mũru ũyũ nĩ ndũngĩthũkia mũciĩ nĩ ati no ndirĩ ciugo nani ũyũ nĩ ndũngĩthũkia mũciĩ tondũ ikĩrũgamia igoti-inĩ mũndũ aradiskira mũnginya irotimo ciaku atĩ arakũmumunya ũgaita maithori na we nyina wangarĩ ũtũrĩte nake hau akwĩrage nĩ ati ũmũmumunyaga na ndereita rĩithori mũndũ ũngĩ aramwĩra atĩ ũkaigua tutura akĩmwĩra atĩ kũmumunyaga ngaita maithori nĩakwamba kũhe ũhoro wega nĩegũtheria nĩegũtheria oke nginya cuti ya video ĩyo rĩ mũgĩikara thĩ nĩgetha mũthondeke nginya script ũngĩhikia artist rĩ nĩũkũgĩa nĩ iranda cia nda tũkorwo nĩ ũhikĩtie Wanjirũ etha Wanjikũ wa waya Wanjirũ waya Wanjirũ wa waya wacoka ũkaigua araina kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo ũrĩa kũrĩa gwĩtagwo Mwea kwa Alex wa Jamii Picori gwĩtagwo atĩa Jamii Picori ĩtagwo Gardens kũu Jamii Picori Gardens Executive Gardens ũgũthiĩ nake ũkumĩra o tukũthi wacoka igua maraina na mũndũ amwĩra atĩ amũmumunyaga iromo gaita maithori na nĩwe ndaci kaingĩ ciainagwo kumagia thaa ithano cia ũtukũ tũratiganaga thaa inya ũkanjĩra ndambogũkinya haha Jamii ndagũria rĩngĩ ũkanjĩra atĩrĩrĩ mũtumia akwa araina kũu na maraina na mũndũ augaga amũmumunyaga gaita maithori na magũthiĩte na ngari ĩmwe keguthũke mũthuri njũke
They a lot of grace. Angĩkorwo tuge atĩ wahikia mũsanii wahikia artist. Wahikia mũini. Acoke nĩ ahitĩte wega. Exactly. Na wendo raini-inĩ ya ũini. Wendo korwo raini-inĩ ya ũini. Kana handũ public limelight. Ũtuĩkaga mũini we. Ona ũgeithagio nĩ aini gũkũ thĩinĩ. No aigua ngatanga meme. Nĩ tondũ wa mũtumia wakwa nĩ mũini. Mũtumia wakwa nĩ mũini. Maka collab na ũcio waina. Maguonaga every other time. Yes. Wĩra ũcio ti ũhoro mũhũthũ. Ti mũhũthũ. Rĩu kwĩrĩ atĩ na gũkũ kĩa mbogo. Yes. Nĩ kweteirwo ndaci. Ũtukũ. Na rĩu nĩ ndaci gũtikĩrĩ ndaci ya mũthenya. Twarĩkia show hao kũja ndagũthũka kĩa mbogo njũke. Sainya. Kajoria. Wathi gwĩka atĩ ũtukũ thabarĩ yo. Mama araina na hau. Ũraheta harĩ gĩtwakuĩie. Kana na Ivasa. No. Maũndũ mangĩ mabata a lot of grace. Na no kera Ngai akũhe ũũgĩ. No ngirĩrĩria na ũũgĩ. No kĩrora tondũ nĩtũgĩkoretwo industry-inĩ ĩno. Aingĩ marigagia gũkorwo matiganĩte. Yes. They end up. Angĩkorwo matirĩ thĩinĩ wa raini ĩyo ĩmwe ya ũini ũcio. No makorwo mainaga marĩ erĩ. Tĩnduĩke atĩ nyina mbũrũ atĩ nĩainaga. Wonage poster-inĩ gũkũ arakwĩra atĩ weekend ndĩraheirwo ndaci Eldoret. Tondũ ũiguaga atĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩ Samido maraina atĩ etagwo atĩ mũirĩtu ũyũ ũngĩ. Ũrĩkũ? Ũyũ mainaga na Samido. Joyce wa mama. Atĩ ũgatuĩka maheo ndaci erĩ. Atĩ ũkaigua atĩ nyina mbũrũ atĩ mathiĩ Dubai na ũrĩa. Na Samido. Na ndege ya thaa thita nĩndĩroka. Kamũndũ kau tigagwĩtĩkia. Ũcio mũthigari ndakoya namba njega. Reke thiĩ. Taroko ndio mũgĩtigane. Tondũ rĩu ũinũkire nĩaregire gũkuoera thimũ. Rĩngĩ ima stage. No anyita. We nawe ũkũmũhũragĩra kũmenya kana aingĩrire stage kana ndaraingĩra. Arĩkia kuma stage ime mũnogu. No anyita. Athiĩ akoma. Akoma ndanakuoera thimũ. Kana rĩngĩ okũu arĩrĩ kũu akũinaga rĩ. Akĩrwo agĩikario thĩ. Nĩ mwene kĩrabu. Nĩ mwene kĩrabu. Anyua rĩ wa kũruma. You're a modo. Modo. Going artist. Yes. Ono nginya actors. On actors. Yes. Matiota naga. Aza. Nĩ anini mũno. Nĩ thiaga ũgakora ihiko icio cia thigaika mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ. Ona rũraya tũgũkũ. Ona rũraya. Ũiguaga anga nĩarateire anga Kardashian anga arahikĩtio anga no. Aracokire arahikia anga no. Na maratiganire anga nao. Ũndũ cia mũthemba ũcio. Yes. Tondũ it's not a joke. Maũndũ mangĩ gũkoragwo atĩ rĩu tarĩ we nĩ tuge we ũkũrutaga wĩra wa biacara. Yes. Ũkoragwo biacara-inĩ. Mũtumia waku nĩ mũini. Mũtumia waku nĩ mũini. Agakwĩra ndĩna ndaci nyahururu. Kana wĩ mwandĩke. Yes. Wĩ mwandĩke nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo. Rĩngĩ ona nĩ thirikari. Wandĩkĩtwo nĩ thirikari. Mũtumia waku agakwĩra ena ndaci na Ikuru. Ena ndaci nyahururu. Harĩa kĩrĩa. Foro. Na marakũra gũkũ na metĩtwo ndaci ĩyo mena Samido. Mena Samido. Na Gathutura. Na Gathe wa Njeri. Yes. Warora mĩrũthi ĩyo rĩ. Na marathiĩ na ngari ĩmwe nĩ ũndũ wa maguta rĩ. Warora mĩrũthi ĩyo rĩ. Ona we ndũrĩ harĩa ũrĩ. Ti mũtumia waku. We ndũrĩ harĩa ũrĩ we. Ũkarigana cio. Wanja arathiĩ kũinana mũndũ ũigananagia seneta. Wakanairo. Seneta wa Nairobi. Ũyũ nĩ mathiĩ kũina ndaci nake. Yes. Ndũngĩona toro. Ũkora arokĩrĩo nĩ nda. Ũkamũhũrĩra thimũ ndakuoya. Ũkahũra rĩngĩ ndakuoya. Waikaikara ũkauga nĩathiĩ mũteja. Athiĩ mũteja mũgatigana. Hau. Kamwĩra akahikio nĩ Samido. You're mũhũthũ. Ti mũhũthũ ũcio. Ti mũhũthũ. Ti mũhũthũ. Ona korabo ici. Yes. Nĩ ũkũria baga kũmũria ambe arehe korabo matathiĩte nayo studio. Wambe ũmĩthiĩ through. Kamwĩra mwegera macete baby hau ũrute hau. Rĩu video rĩu ũrona kũnja hau hakuga atĩ mĩromo ĩyo ndĩmĩmumunyaga ngaigua wega mĩromo. Video mũgĩcuti nĩ ũkamumunya. Ũmbũragio ũkamũria atĩrĩrĩ. Andũ wetwo nĩo maimũinaga na andũ meciragia atĩ ndũrĩ mũthuri. Andũ koguo andũ maigaga ndũrĩ mũthuri. Koguo moĩ ndũrĩ mũthuri. Koguo no wĩke ũrĩa ũngĩka. Koguo andũ arĩa niĩ manjũĩ nĩ moĩ mũtumia akwa nĩ mumunyagwo nĩ Gatutura. Na nginya Gatutura agaita maithori. Nginya magĩkũgũrĩra njohi. Wĩnyuĩre mũtumia waku amumunyagwo agaita maithori. Wĩnyuĩre mũthuri.
ongi umwe na arataku kunyanya muthie kuria mutumia waku araina se muthie kuria mutumia waku araina akorwo mwi bypass na araina kuria Kayole magakwiraga ati muthie Kayole kana na Migwera kwa Jimmy ne uria nyendete mutumia waku stage kwa gari ndu akinyaga akeyuria mukugeithia na kugeithia kwerwo ati muthuri wa mumumunyo oro thio muthu muthuri aza riarete guku ground-ini ri ti muhuthu na kwera orore wega biu those stars yes kaingĩ na kaingĩ koraga ihiko icio ciko zina yuba zikoragwo zikĩyumba na kwĩ matigire mahika-rĩ magĩtigana na ũhoro ũcio mainagĩra rĩu gũkorwo nĩ atumia mainagĩra arĩa mamaingĩtie gathuri gaku agakwĩra ehe nĩ wanyenda na nĩ twendana wati waiga urutĩte album cigana ndina album ithatũ rĩu nĩ ngũndenda kũruta ya kana tigana nayo ndũraina wĩ gwakwa ũcagũre ũini kana niĩ agaikara mĩeri 6 agagira akaigua ũini nĩ ũregire kũmuma agacoka stage mũgatigana akwĩrĩra rwĩmbo agakwĩra rĩu no ũke ngũige gwakwa rĩu ũrĩa hena ũkanyua ũrĩa wanjigĩte ũrĩa hena ũkanyua akwĩrĩra nyĩmbo cia gũkũrũma rwĩmbo rwainwo Wazara ataku nĩo maragũtũmĩra rwauma akwĩna rwa gũgũtema ti ũhoro mũhũthũ is not a simple thing yes especially mũndũ ũtarĩ na hinya ũcio rĩ andũ acio kaingĩ na kaingĩ matikaranagia na nĩ mekũremanwo na tina kwenda by the way kwenda nĩ mũndũ agĩkorwo rĩu we nĩ twacemania nawe nĩ twendana na nĩ ndona wĩ mwega wĩ ũndũ ũrĩa nyendaga na ndaigua no wĩ mũndũ wĩna meciria mega rĩ ndacoka ndaigua atĩ ũranjĩra atĩ wĩna ndaci Embu wauma Embu ya mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ wĩtĩirwo Nyahururu na Rio Sande wĩna ndaci ya thaa 8 na Ikuru Jamii Bishori koraita kwa hau nĩ waku harĩa ingĩũka thikũ ithatũ weekend Friday Saturday na Sunday nĩ ũkũmwĩra we atĩrĩrĩ mũthuri mũingĩ ũyũ tũtingĩikania nawe thikũ 4 tene gũthũkũmĩra ũrathũkũmĩra yokamwĩra atigane na wĩini ũcio akorwo nĩguo ũrĩa nake akarega rĩu mũkĩambagia rĩu ngũrũtano ndũtigĩkaga oro ũguo rĩu nĩ ngũrũtano ũkĩmũigagĩrĩra igenyo ũkĩmwĩraga nĩ ũramenyire arĩkia kũina ona ti kũina kũramũtwaraga kũu we ona ndathiaga kũina arĩhwo nĩ mwene kĩrabu kĩu ũramwenaga ona nĩ ũramenya ararĩ na mũndũ wa Kenya Power rekĩo thitima irorire mambe magiabu good time iko marathire araina arauma stage anogete arathia komete karehana iguru ukarehana iguru mukora na iguru biu kamondekera nginya ndereba atirero amondekera nginya ndereba na taru nyina ngari no athie kwao na athie kwao tu thiko ya keri akome arigano no kuhura thimu maita meri matatu na gwitu mundu tuhuraga baithera ni muthuri na mutumia akuria maita 25 nginya uri oya okondo kuoya kuma hau ndaikeyo ni baba wanyu aure baba wa mutumia kumuria riu halo morio kwaro atia gutire na urua wai nguragia atiriri andu acio akwa meku megũkũ na moria ndimekete ate tondu hurite thimu 25 na matiroya ndiramona gũkũ na kũrĩa nja na thimũ ngwĩciria na gũkũ nyũmba thĩinĩ nĩ kwa gũtigĩte kĩgĩa mwaki ayũkĩte na kũu na ararega kuoya thimũ na ithuĩ twĩna gũkũ nĩkĩ mutumia ona ngĩthiĩ gĩcagi thimũ yake ona kama maũndũ mangĩ mothe meke no thimũ yake ndĩgakorwo ĩtarĩ mwaki na enayo guoko mũthuri wake gĩtagĩke na indo nĩ kwao nĩkĩo rauga ũrendaga gũthiĩ gĩcagi ona ndĩramati gĩcagi ũrendaga gũthiĩ we atĩrĩ kamũrakĩonania na mũndũ ũrĩa waku warĩ wa mbere rĩu orogathũka rĩu gĩcoke ũkiuge atĩ we nĩ ũhikĩtie mũini ũhikĩtie mũini
Agora ati ni araingira stage thaa thita cia tuko na we umire wira thaa 10 tondu kiandikitwo ni thirikari 11 11 ndakũrĩa ũkanjĩra kwerwo atĩa mũthuri ũtina kaũru nĩkĩndĩ igua thiĩte ũguo ndĩigua andũ ohu ũthiĩte gũthiĩ ndakinya rĩrĩ ndakinya haha Naivasha mũtumia wakwa ena ndaci hau mama ena ndaci hau nĩ wona hau ũmũthĩ ndĩa Marini Resort Marini waraina arĩ ũtukũ oimĩra thaa ici oimĩra ũkanjĩra tereke nyingĩre Kayole tĩrĩa njĩra ngari araina kwenda chaikae tiga mũkorirwo mũrĩ raini-inĩ ĩmwe ĩyo ya ũini ingine ni porojo porojo tu acoke akorwo nĩahitĩte atĩ ndaraga ndaci arona ndaci rĩmwe nginya cia wikindi Wednesday nĩ areterwo ndaci nomenya rĩ kwanja nĩ karambia kwĩrua kao ta rĩu tondũ tarĩ mainire Friday maraina thaa Saturday maraina ira no mũthĩ kũrĩ ona ndaci na araire akĩina ona nĩ akĩinũke nethambe ũnjĩre kana nĩ akũruga cai gũtirĩ akinya kĩrĩ kwamba gũkoma arakwĩra reke njoke hinya nĩgetha ngaine hwainĩ ũmũbrendere macungwa ũmũbrendere macungwa aya macio ti marĩa mahoya atĩ ũthiaga kwĩ mũtungatĩri ũkamwĩra mũtungatĩri hoe tũhoere tũhote gũikarania nĩakinya manene mũkũremanwo ona atarĩ atĩ nĩ athiĩre reke mũini aikio nĩ mũini na hĩndĩ ĩyo noka na thate ena 60 agĩrĩte naite rĩu irakinya naite mwĩka project mũrambĩte na nĩraigua nĩ ũraraikia nĩ ũgũkira wetereire ahurũke gũtigĩre project Asante sana. Oh yes, Philip Kimani. Agua Kidayaya. Oh yes. Safi. What a beautiful song. Muthenya mwega, muthenya wa Monday ya tariki 13. Muthenya wa kuhanda miti. Holiday. Kana agitindo nyumba. Ndui kwa matinda nyumba tari wona he mundu anjira. Yati. Ndatinda TV ni Saimo. Agikata na gutikiuma igoko na Terima Stadium. Ndatinda TV ni. Emone ageire hinda rega ya kuguka ndondo wa mihango areheta weekend ari mihango re areheta weekend atiri ona guikairio ro guo ri no ngana no wega tondu tariu ni ndigire ndathie kuria gwaitu na ndahanda miti tena kuria Gatundu no ndo amagegania ni atiriri he mundu tuma nake o anake acia kuu ahandire muti umwe ikara thĩ ambiria kwirorera ugikura muri atiriri one ogikura ramuri atiriri etagwo ndegwa akahangĩra mũtĩ ũmwe waikara thĩ nja Saimo thirikari nĩ ĩraturutithia wĩra wa wana mũno wakũhanda mĩtĩ agwada mĩtĩ ajarĩrĩ mũtĩ ũyũ ndahandarĩ na tinie ngoka kũgetha-rĩ hau naho atĩa ndamwĩra tũreka maũndũ macio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo the climate change. Yes, nĩ ũndũ wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Exactly. Aikare amenyete ũguo. Yes. Ndireĩrĩ ethiĩra ohora kũndũ kũingĩ nĩhandĩtwo na ithuĩ tũtihandĩte no nĩ kũigua andũ aingĩ makiuga atĩrĩ mĩtĩ ndĩroneka gũthogotethwo na gũthiuma na mĩtĩ matinahe ona macibũ arĩa marerĩtwo nĩo magũtongoria cibũ mwa ngurubu itũ ndĩronire atwĩra mũndũ wĩna mĩtĩ atũikĩri atũnengere thirikari nĩneana mĩtĩ agua kwenda muhetwo mĩtĩ location ng'ima kana ithe tio ĩtagwo wodi ng'ima muhetwo mĩtĩ igana rĩmwe mũthuri ũthi mũgande thirikari ĩno mĩtĩ igana rĩmwe kũngĩhanda arutwo na inanga na ciana ciakwa thirikari ĩno rĩ thirikari ĩkwenda rĩu kwĩrorerwo na mũndũ rĩ nĩwona
nuona yani ukorwo wi mbere yayo ukorwo na side mirror riu umeonaga na side mirror kuria mbere ukorwo kaniroka tondu ndiratigwo thutha kundu kunene muno na acho mbali sana tondu orocio wa mitiri na kuhanda miti ni tondu ratengereirwo ahinahi na ndurani na mubango mwega tondu ko ni turari na muthenya ucio wa kuhanda miti ucio ucio maundu tugu kuhanda kubanga kuma mweri wa 5 nigetha maciu makorwo mena miti throughout miti mingi miti ya handwo mingi piu Kenya ino no president na munini wake cio no mahanda miti mingi guku na atumia na first ladies acio ni mahanda miti aya angi kumona guku oni raini makuria atiriri ironeka ku miti ironeka u anaire akora twari muthenya wa Friday naiguire civaruga makiuga ati mundu etha ciringi 300 athia gura mutu wa mukorofia hau athia hande 300 kagura mutu wa mukorofia hande ida riri ni ukuhanda tondu ahanda gwaku riage no mundu miti ya mikorofia andu ni makihandite thirikari miti ri rario horo wayo ri ni miti ya kugucia mbura ino ya guthondeka environment ti matunda acha tiyo marario horo wa miti yo turario horo wayo ino ya guthondeka environment iyo niyo mena bata nayo maundu maya mangi mothe na thirikari ri naheana kindu gitagwo mubango mukinyaniru ratiba tiga riu ma CS ri matinda makirwa na helicopter guku tondu ni guciona guku iguru ri anenya mundu wikita mathabu macio aigatia CS ya meko na pesa ile ikuhuthira ukikeo kandithie miti ikamba-ini ri na Mombatha no you tell me uguthie naki ni ndege exactly na tondu ni thirikari ya gutuma ri riu ugutio gugika atia tari Moses Kuria ri ekuhetwo Marsabit na Ngong'o atitha iguru to gitindire iguru to gitindire iguru ne kwa sababu wikita mathabu agoka milioni ile cio ikuhuthika na ndege kai uthike na mitiri ingiguritwo na mbeca icio uti ana andu nao makona na muingi muno ugithira urathindwo wika mathabu macio maki na either way kiu kihuthikire no kihuthikire na to nginya kihuthike ati no horo wa kuhanda miti acha ati kana na ndege gutinda iguru kana ndege gutinda iguru ningi kiuria ni atiri na tondu president ni akuhe wiro handithie miti icio rona Kiambu ri na niku akuhe ri waguo gwika atia no guo guthie ndoi tari kwa kukuhete ko no akuhe kiria ri ko no akuhe tuge waheo kurugwitagwo Murang'a na Kiambu ri ndui we CS no thi urugame haria Thika nigetha mwahanda miti itano hau Thika ri uruge Kandara uhandithie gitano njoke no riu ri waheo Ngong'u na Pokot ono gekorwo na ndereba na Pokot na ngari njega atia ri kundu ngihota guthie no you can't ningire waheo wira ni munene waku exactly na koguo we ni wike mathabu mariri waheo wira ri ubataire gukinya kuu atia atari uri taru menya atiri taru president hindi rari Mombatha ri ukoraga atari ge macies agirigu mundu egithumo kana kuria kungi ugacoka kaigwa mohuriro tukumukerwa atiriri na umenye rucio rucini thaa 2 ri kwina cabinet meeting nitiguo thaa 2 nitiguo waguo gwika atia ni ndege alafu na ndu gukiriha na mbia ciaku cia mauko ti mbia ciaku cia mondo atiriri ngirira wa bururi wathie eti Moses Kuria thiete na nduthi ajereirwo aramahangia reke nguire ona rigathi no iguaga DP amera amacemania wabici gwake thirikari tondu ritaimanyirie atiriri mundu akuhe wira akwira kuhandithie miti Githumo wanyita na Marsabit ukuhandithia atia no ngino huthirire ndege huthira ndege so I don't see a big deal there ningi thirikari ino itu ni thirikari ina mbia nyingi muno kurigana ore ratwitia mbia thirikari ino hana ta thirikari itu ingiritie handu karima-ini gatari kundu kungi ungithii iraturuta mbia mihuko guturuta wikitio karima-ini moko kuma haha guthie na iguru wikitio na karima-ini kinya koguo hagacoka hakahingirwa nginya njohero nikuo kwina nja aguikia moko mekoriera nginya gaka getagwo kabangu otobora ucoke muborere ucio ucoke unjira ati ni ugwika ati na ndu thirikari ndikire ndege ciayo ati igite ati ndege ati no ni ya CS ngania no ni ya CS ngania gutire riu ndege iria moyaga ri iria cia ndu kiumbe kwi ndege ikoragwo cia taruke Kenya Power ni mari ndege Ministry of Tourism ni mari ndege ici cia refinery na kambuni
yes ko ni ko moyaga nyamu icio riu magicoka magakirihaga baadaye niguo kiri no rio kirihaga akiriha baadaye but all in all reke tuge ati muthenya uma mwega muno korwo undu ucio ni uma na mubango tugakoragwo na muthenya ta ucio gatiga gukiri gwitio tondu ati kwina mbia irapegirwo na undu ucio wakorwo tari ni tukorwo tumenyete ati Januari ĩmwe kana Januari 2 kana muthenya ũcio haria gukurira haria gugakorwo gukurira next year ni gugakorwo na muthenya wa kuhanda miti koguo andu mambiririe nginya guita guita nigetha mbegu igakorwo ciumirite ore agikora ithe tiwara njiraga handu aja mendagia miti ni marerirwe manyitwo marihoragwo faini marerirwo ya milioni 4 ni undu wa kuhandira maratathi-ini ma menyore thirikari ĩno ĩra maũndũ mega mũno thikĩrĩirie ũmũthĩ ndiũĩ kana ũmũthĩ kana nĩira ndĩiguĩte deputy president akiuga atĩ president gũkũ ararĩ nĩ aronire mbia na aracoka arauga atĩ no tũtikũmwĩra nĩ cigana tondũ twamwĩra nĩ cigana mũtindaga mũtũbuatĩte media mũtindaga mũkĩgambagamba angĩ tũkaga kũheo ingĩ rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ na nĩ magoti maitũ rĩ na nĩ ngombo rĩ tũtiagwo kũmenya nĩ tũbataire kũmenya tondũ wĩna ithuĩ tũkarĩha nĩgetha tũmenyage atĩrĩrĩ kwa president ararĩ kũrĩa ngakũna rĩ nĩ araneirwo bilioni 10 nĩgetha tũmenye mararĩkana ithe tũgacirĩha atĩa tondũ nĩ ithuĩ tũracirĩha atĩa tũreke ngwĩre ndiũ kuria tukurana no Ngai ni agũtũteithia tukumira tũrĩ ahotani tukumira tũrĩ ahotani tugage atĩrĩrĩ no ithuĩ twarĩ kuna no ithuĩ aya